akoragwo ari Secretary General wa mashabiki patron ndakiri Dr. Murithi wa Kang'ara na mundu gwitwo Ciamanithe Tikigoci riu ni ndakeni muno ni ndumiriri yo na ndaigua kunyiha ni tondu wogu arakindariria ni worona na ndacokia ngatho muno. Oiga ati Benjamin Wangari ni mwandiki we gato, ni mwandiki we kuranire na muthuthuria mwega wa maundu moteti na tukwaje nacio teti ngatheti ya The Standard. Ruto kuha Kalonzo riri Raila Odinga nake atonya Nairobi na mururumo munene. Kalonzo mucio kamutongoria kema kia Wiper ni arega kuga mungi muigua kana mungi maigua riu ne Ruto ati ni marajetha mere idire muteja thimu ina mwaki neri na bundles neri na airtime jiganu mahurire thimu twaranirie tondu akenya no ginya marie. Deputy President William Ruto na kia kauga riu tayari ne tuhigurete mirango atongoria the ni moke torute wira ni moke torute wira hamwe tuherie bururi haria uri kana tutware Kenya mbere. Raila Odinga nake ageka kabini ciake uko Nairobi no kumuna bicene mari na uria wari mubunge wa Gatanga Peter Kenneth araugire Nairobi ne ODM na Jubilee na riu tondu ODM na Jubilee ne manyitana ri no unge mahota Nairobi ni kuonania riu haha ni wega muno eroreri magataukirwo wega tondu uguo watareria ri miario ya Kalonzo ri noguo mundu gwitwo William Samuel Arap Ruto Deputy President aroiga mirango ni mihingure ri ithe nduona uteti wao niguo warongoreria nduna rongoreria muingi tondu Kalonzo uguo aroiga ri ni kuga aroiga atiriri ona mungikeigua ndiukite ri njaririai tondu arera mwandiki ungigua magikuba mere toni ramenya mwandiki ni eguthia cemanie nao ndirerirwo nake akiuga ati mirango ni mihingure ni kwamba guthimanira na kai twikuraya na tukuona maingi haha wa mucio karauga ati Kenyans must consult ati akenya no ginya maranirie hau kuga ati akenya no ginya maranirie na makwaraniria marongoreirie oene a Kenya na maundu maria mangitanya gwikirwo tondu haha atongoria kaingire matiaragiria horo wa Kenya maragiria horo wao enye kiria mundu ekwenda ona ni gete kuga atiriri Kalonzo mundu thiine wote tiri agiaga na kiria eyaria araniria oiga rehe gwenda giki kana giki ndagiaga kiria kwendaga eharirie muno kuhwo haha Deputy President William Ruto arauga those who are ready to join us how atia why not all could join area no kiuria dayuria na ni kiuria kiega join us not we join you mundu cio urauga kujoinwo ori kana mundu uri urenda gukorwa akienda kunyitanira nao no athire kuri ori ucio akoragwo ehete hinyai akonia uri urenda kuhwo ri no ukire tithwe tuke tondu na haha niho tugaga atiriri karuwe karia kanini gatitagirirwo ni ruria runene niko kaka kanini gaitagirira hari ruria runene. Raila akoiga atiriri Nairobi ni ya ODM na Jubilee niguo kana tiguo niguo aroiga na aroiga uguo ni tondu wake ni tondu ngikirora kwa ihinda riri bunge ingi aria magithuritwo guku Nairobi ri mathuritwo kuma na Jubilee na kumana na ODM riu nikio kigo kiria kia tonyire kibira kia bedroom riu niguo kurenda gutuika arenda kwanirira uguo ati riu ODM na Jubilee ni wene Nairobi ni manyitana no ungi mahota matingihoteka kuringana na miario ya former prime minister ni kuga manyitana ri riu megukorwo mekirwe kiu kinene na matingihoteka na by the way andu mangikorwo mena ditire koragwo irugamite nao ri matingihoteka ugithie page 6 riu niho ugukora Deputy President William Ruto ni aracirire muno ari kuria kanitha-ini wa AIPCSN Joseph Kikopey nikuo arakihuraga marefe kabini kana kuria marefe kabini ciake mubunge wa Girigiri Martha Wangari ni urakirimwo na igongona ni arakiragwo Martha Wangari mwashimiwa igira UDA Martha Wangari mwashimiwa igira UDA o mundu wothe uraragira mwiraga Martha Wangari igira UDA no we hindi ararugamira kwaria ri she steered clear of party politics
Gwiciria kigo kiria giukite ica ikuhiri ni guthikiriria ground ngurugo ndariraigwa mugambo wa ground wedanera ground iyo ekurora nako no ni aracokerie President Uhuru ngatho muno cia mwanya ni tondu wa wira uria urutitwo girigiri tondu maundu maingi maria President Uhuru eriria andu a girigiri mwaka wa 2017 ri Wangari aroiga ni makinyaniru tondu Wangari aroiga iyo bara ni twekereirwo rami drainage ni tuthondekeirwo na hari umirandi ingi ya thirikari irathie na mbere ngatho ucio ungigicokeria ugucokeria mutongoria wa thirikari Ndindi Nyoro ni umwe Ndindi Nyoro ni mubunge wa kuria Kiharu arari guko girigiri Ndindi Nyoro aheo hinda ria kwaria ri arerire Kalonzo Musyoka na haria kana Kalonzo kiuga thimu ndahoreti Kalonzo wi mundu tukwe gitio muno tondu uri wakiri wega tu Kalonzo ukakia makia UDA no utuike speaker mwega wa bunge ya bururi haya no ni ajia guikirio kanyamu ni ajia kurotithio kanyamu kiria angetuika no riu ri amwira athame kuria kiama giake ndoi ni hakoretwo na miario na hau kabere ya kiama kia UDA gikiuga uhoro wa ngwataniro gitiraigua gikiiganira uhoro wa ngwataniro kirenda mundu oke atonye kuo tareke tuwe miario no na njira nguhi muno Wangari Kalonzo Musyoka nie ngimumenya ari minister thirikari ni ya Moi no iro rima ana kurare minister wa education ana kuro minister wa foreign affairs niguo na keke environment ana kuro environment na agekira gambuti cia white agithie ko akenda gutonya mutito ndungitonya na iratu ici twikiraga guku ari muti ahandire ndiraririkana no ukone amenyereire mititu wa Musyoka na kuro ari vice president of the Republic of Kenya hindi ya mugathe Mwai wa Kibaki riu arero ni Ndindi Nyoro atiriri ungiingira UDA ni ugatuika speaker wa bunge ya bururi igayanagwo uri hana na icio riu ni indo cia guikiria andu nigetha majie kwibanga tene na maguciririo mwena uri utetingwiraga kindu kia mbere utangikorwo wena mwendo ndungitobora uteti-ini abunge acio ngi mekuhura Raila muno abunge acio maraumagarĩtie Ruto mari guthia Raila makoiga Raila roka akiyakaga kuri Agikuyu na uhoro wa uria marutire wira hindi ya Moi wa Kibaki tondu Raila akiaria ri akariria Agikuyu ri ndaraga kugweta uhoro wa Kibaki tosha ati ni waugire Kibaki tosha na niguo ni tukuririkana Uhuru Park Raila ndaraga kugweta maundu maria mekire hindi ya Kibaki niguo makugaciria economy ya bururi na barabara ici muonaga imwe ciakirwo hindi iyo ona project nyingi iria irakinyanirio ni thirikari ya Jubilee cia thugundirwo getiribo-ini kiu tondu ni ukuririkana matanya ma bururi maria manyitithanirio hindi ya Mwai wa Kibaki ma kurehe kioneki kia mwaka wa 2030 ugo project nyingi iria iroka na hau niho twageirwo kumenyaga ati thirikari yoka ri ndiageirwo gutharia maundu maria maravangagwo ni thirikari tondu thirikari ricenjagia ya bururi wa Kenya gugutura thirikari ya bururi wa Kenya miaka ire othe tugutura na ire bururi ugutura aria macenjagia ni andu aria megwikareite icio nio macenjagia na mageirwo moka ri makagirithia makiria thengio riu turi guku girigiri ri Deputy President William Ruto ri arafangite guthie kanitha wa Holy Spirit Catholic Church utwara kigina kuo ni akuaga muhothi we kanitha wa Gathoreki kanitha wa Gathoreki Holy Spirit Catholic Church girigiri ri mararega bia icio cia ate mararega becha kamena bia nyingi ate aya tokono murugamo wa kanitha mararegire Ruto athie kuo kumatwarira bia ni kwirigite kurutwo murugamo ni kanitha nyingi utongoria wa kanitha nyingi uhoro wa ateti guthie kanitha kigongona-ini kwaria uteti marega ri muhothi ucio uretereirwo muno ni kanitha wa Idi wa St Joseph AIPCA nikuo muhothi ucio uratwarirwo nikuo muhothi ucio uratwarirwo roiga Wangari tathoma hau iguru ndigakorwo ni ndirahitia AIPCA receives DP's contribution after Catholic Church rejects him taurira maito ati kanitha wa AIPCA ni uramukirire muhothi wa DP kana wa munini wa muthamaki wa bururi uyu William Samoei Arap Ruto thutha wa kanitha wa Gatoreki kurega
mwandiki arageririe gwethana na kanitha na atongoria kanitha thimu cia kaitino yo message ndanacokerio no muhothi waregwo ni gathorekire indiera rehe biacio ni mirugamo ya kanitha ngurani kuringana nao tondu no ndaiguite murugamo umwe wa kanitha uyu wa Indio kiuga atiriri ithuĩ tutikugiria ateti moke kanitha-ini hindi ingi kwandikitwo ro magatheti-ini. Page 7 Raila Odinga mutongoria wa ODM mubango uria akiri naguo ni ati mweri 9 mweri wa December no gakorwo uri muthenya wa Thursday niguo Raila akanirira kana ni akurugama giti gia president kana de kurugama na ugikimurora muno ri na muthiururuko ria thiururukite ri atigitie okumukania atigitie okumukania kuga atiriri na kanua gake ni ararugama no migendere yake ri ithuĩ tumurikaga maundu mote tiri ni turona ni egetete nake hariria kuigana gukarugama giti gia president ithuĩ cia mwaka ukite. Raila okite na kampeni ireto Azimio la Umoja ngoretwo getha ciugo cia Gikuyu cia Azimio la Umoja. Azimio ni nini? Azimio ni ihitukia tuna azimia ni ithuĩ ni twahitukia twi haha tungigwaniranie nawe haha ri undu na tuhitukie ri ri gukorwo azimio ritu Azimio la Kamau na Wangari ihitukia ritu ria urumwe na ni ari kana itanya ritu ya urumwe ni atwariti horo ucio gicoini no kamukirwo ndetu ari kumitwara na Ikuru Homa Bay Kakamega Garissa Turkana Doreti Isiolo Meru Tharaka Nithi na ni turamuonire Nyandarua niguo kundu amukirwo muno na nduhio na mbugiririo ni aikari a bururi ucio wa iria na waru. Raila Odinga akiarira araugire atiriri nioi anakura prime minister githitiguo uguo nioi kuria bia ciuragira na ndungigea no cuke akiuga nioi kuria bia ciuragira tondu anagikorwo kuo thirikari-ini. Raila Odinga akoiga atiriri no kurikana muthamaki neugire cire ya gucigana o muthenya bilioni 2 o muthenya ngai Kenya ni ndongu ndakwira na tutire twahagukana mbeca icio ni agucikinyira na nicio ciarauga ikaheo ire heago family iria thenu muno ciringi 6,000 tondu itongetie andu amwe ni kuiywo bururi ukuri andu maiyaga kuhahata heheto na matikoragwo magicirio horo wa ginya ciana ciao reke ngwire tondu mundu mukoroku ri eciragio nda yake no ni ndiuragia atiriri Wangari mundu wiyaga kana andu maiyaga ri marega kurugama igoti-ini niki marega kunyitwo niki tumone mbaũ-ini ni tondu muhuko wao wa mbeca ri ni muriku muno na ungumania bururi uyu ri ni urikiire muno na ndamathie no oko ni ukuririkana mucirithania umwe wa muritwo gutongoria ruhonge rwa kurwa na ndamathie no ri etagwo Richard niria warigane no ni mucirithania Rigera etagwo Rigera augite atiriri ndamathie no ri ndiukaga na uhuthu wanyita hia mahati maria guguikia ri igukuringa muno riu nekoragwo erikiire na njira nene o ati we angikorwo mbeca na tugaga mbeca itiganaga no angikorwo ndukiri wagiciona ri tondu ni njui na ndioi muno ri no ukinunge ri ndigwicia nonete milioni 50 cikuitwo na kamuhuko acha ni duonete tuona Jimmy wa kamera icio ni bia nyingi muno no ni ndakwambatiria tondu ni one mweri ndionete hamwe ndionete hamwe niguo ndwikaba ngwire horo wa ma na manete ithagia tondu uguo no njokere thutha wa miaka 50 ndona milioni 1 ci hamwe inyitanite ndionete kamanjikaga acio ndionete ndi cionete murao-ini wene aya rigwira kuga atiriri kire gituma mage guthii haria mbaũ-ini ni muhuko wao kurikira agoka na kimanjika ukahingwo maitho no riria tugatoria ungumania bia icio bilioni 2 bururi ni bururi mutongu muno. Thank you. Baba no arabata kirima baba aroiga arabata kirima kahora na ni atonyete undu gutatanyagwo na no waiguire mundu gwitokira itu murungi na governor Kimemia na governor Kithuruma kiuga atiriri ithu ni ithu twahakite baba ndoro ndonekaga na no ithu tugwika atia turamuthambia tuthie page 4
na cia tutwara Gatundu ni njiri Gatundu ungithie Gatundu South ri hari gicagi gitagwo Mutomo ni kurakwo university iretwo Mama Ngina University College. University no mundu gwito Benjamin Wangari irakwo mugunda-ini wa ika mugwanja na tijiganu ika mugwanja ni nini gwaka university no ni njake ni ndamionire ni uhoro ucio ni muthiu na mbere riu turakirwa kwina andu 160 meguthama migunda yao aria mekwina university ni meguthama nigetha university kiatia igiena warie na mugunda wa kuigana. Good. Oguo ne kuga andu acio nao ne kwarerio mekwarerio nigetha magie na uiguano magathondeke wikaro handu hangi. Simon Karanja ni muikari wa guko aruga etereire kiria araneo au magare Karanja arauga me I'm looking forward to the compensation. Kungikuru na mutaratara mwega wa kuiguana ri maendeleo uguo niguo mokaga ona ndirari muona wa Gatundu muthenya wa ira haria makohoko kanitha wa Gatoliki wa Meiri ri makohoko ni miti niguo ndirerirwo ni miti ya etagwo makohoko ikuraga yari yagwo ni mburi riu hau gicigirira-ini kiu ri kana mwena ucio hagagitwo makohoko. University ino gukinyeria riu ni huthirite milioni 400 gwako ithe nduramiona yukite wega muno ni ndamionire Mama Ngina University College na hindi yo ndirari Gatundu ni ndionire guko kwirami ni kapeti Gatundu kwina riu university ino kwi thibitari nene na gwi thoko andu metagia kikingi ndakwira ona ndironire barabara hau uguo ha iragera hau ha muthuri gwitwo Muturai ni hindi rathondekwo ndikoretwo njega gitumi kia rugano ruru rurehwo ri ni tondu he kindu kimwe andu matari mara understand Gatundu aguku Mutomo the mode of compensation matiri maragea na giikaro gia kwaraniria nigetha mataukwo mekurihwo ngaramati one na ni wega riri mandu makino indo ciao tondu nona ni andu meguthama na Gatundu itikiria ni tungigwa ni ancestral ni ancestral ni kwa maguka na maithe maitu riu mundu ni akwendwa arihwo ngarameyo tondu athama ancestral land athie kundu kungi na no ndikimorie na gitio makinjira Nyandarua ni no mburuke kamugunda handu Nyandarua ni no ndikimone na hanena haria mekwenda guthie ndu ruko riu haha maheo marihwo mbeca ici ri riu ni thuti yao ya haria mangiigwa kwenda guikara atire kugitiga Nyandarua ona wangana ngorage ukanyandarwa ndakigure munga githoma mohoro ira radio ni itu aronka Nyandarua Nyandarua ni bururi mwega ndironire ugitwo wa iria na uki na waru tiga no tubarari no tuo hinyagiriria riu aya no ndikimonie aria meguma Gatundu South ri family gana ria 60 ni andu ingi maguka kuria gwitu kwi miaramano ni ndona ni hekuhuthika mbeca nyingaingi haha o milioni 400 icio nicio ihuthikite gwaka tutie turari handu migunda Karanja ndu aigwa tereire kirarane na ni waigwa hena uhoro wa mode of compensation ni makiguane good tuthi gatagati ka gatheti nigetha turikie nayo tondu Mheshimiwa Njega wa Mungai ndiaciria ni mukinyu katikati ya gazeti Njega wa Mungai ni uria wari kuria Moro gatagati ka gatheti ri gitagwo Health and Science page 4 Health and Science page 4 na ni uhoro wa andu aria mangorotaga metoro sino ringeti kongorota ni kongorota kuri mundu ungingorota urwo ni toro niguo akagambata ngari na kuri ungingorota erumwe wege ukaigua na mungoroto ni muru ni murimu marenda kuga atia ate kongorota ni kurehaga diabetes no rware cukari ni kongorota hypertension ni ki ni kuhaicha thakame na depression angoroti no marware depression kana tiguo depression ni ki nigo meciria ni guthinika meciria hari mundu wa kuria na nyukio wathire thibitari gwetha kihonia kia mungoroto wa mutumia wake matangi kiona toro ni mutumia kumungorotera ndikwaria muno tondu mundu uri ngiuga kana ngorotaga ndoyo nawe mundu rongi hena wira wa kungorota akiriho na tutigutira tukimuria no mungorotere guo ri
no igue mundu wi mwena uri ungi igue ragambata gakari no andu matiagirwo guthinika muno no agikorwo he kihonia ri ni kiegega nigetha mundu uri ungi agakiona toro. Snoring can cause insomnia. Insomnia no. Insomnia ithe ti gukihana ta ni kwaga toro. Insomnia ni kwaga toro. Ni kwaga toro. Kongorota no gutume mundu age toro. Kwajo uria wi hau. No menye ungi aga toro riu ningi mwiri waku ya kuremwo ni kuruta wira wega gukiroka gukia. Major cause of snoring. Ne taire kogo no rona andu macoretwo to bica. Andu macoretwo haha. Ni ndamona. Major causes hari ciana ne keto maciana ingorote. Large adenoids and tonsils. Tonsils ne ndamenya no gikito tia thomire gikikia adenoids. Twire ki wamenya. Ni guy. Tonsils ne guy. Ni guy. Yati twana no tungorote ne twa guy. Ni twa guy. Kiu kenge warigwo ni riri kurarigana kuria mundu no taru ithu twathomire group of schools. Aya andu agima mangorotaga niki andu agima na ori big tongue that blocks airway kwa andu meru nene obesity kuri andu meru wanona mundu tari gukuguo kwa mitandao ri ukona mundu ni athima rurimi ukona ta rungigwa ruhutie githuri. Aya ne meti kwa ciganaine itiganaine na nikio kwiragwo rimwe ri ungikorwo he handu mukuhuthira rurimi ri wambe witigire wahota guthie tondu kuri andu meru rurimi ruraihu na angi meru rurimi rutungu na angi gakuhi gatungu rukahinga uhoro kuria gwa kugerera riera na ukuru o ndumwe na utungu munene mukiru mundu munoru ri ni angorotaga no ngumenya munoru ndukae kugweta maritwa matikae gutugia kimuri. Haya ya rumena mangorotaga niki ni undu wa riri na haga he mundu kuhutio ni undu wa kuguchia thigara na kunyua muno. He mundu muhutie wa kuguchia thigara na kunyua muno kautaramukania eti gatheti turamuramu ni gatheti turamuramu atiro igate ni we maundu mange tutaurire riu hau ni undu wa arume mangorotaga niki nao to ni mekungorota ukira atumia makiria atumia ni undu wa kuguchia thigara na kunyua muno thigara na meku oguo ri aikorwo muhe mundu nyua thigara muno ri ni ekungorota ni ekungorota and drinking rocio ndunatenderia uria kwagirire inyuagwo ciaki thigara na njohi mundu atindi akingorotera uri ungi inyuagwo ni gwikenia itiri maundu maingi ni gwikenia ona ni kiigoti ria cio ri riagirwo korwo ri inene niguo hau mwena ine ri tumeru hau hakiria hau mwena ine turerwo ugithie toro ri tiga kwihumba ta wathi wira wa washimani wa utuku don't dress like a night guard to bed we muthuri na kana mutumia ri ugithie toro tiga kwihumba ta wathi kibaru wa utuku ucio riu ni mundurume ni gutarwo turata ucio ni mundurume ni wongihumba oguo atumio ni mehumbaga riri t-shirt cia kibaki tena yes na ndwagirwo gwihumba na mutongi ungi wohagwo utuku na thie toro ukahana ta kimakia thia tugicokereria tukukorwo tukimuramura ngatheti ya Daily Nation na tena Benjamin Wangari wa Inooro FM tita guku gwikaga atia kumagwo thank you